Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa magatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa Septemba tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ na tũkĩrora marĩa mahetwo rito ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo rito karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Acosta Sweden. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ arĩhi a igoti bũrũri-inĩ wa Kenya mahota gũkorwo magĩthiĩ hathara na twahota gũkorwo tũgĩte makĩria ma ciringi birioni 330 nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kandarathi yaheanĩtwo ya waki wa damu. Ĩno nĩ kandarathi yaheanĩtwo roka bere na ĩno nĩ damu ĩrĩa yakagwo kũrĩa mwena wa Tana River. Rĩu waki wa kandarathi kana kandarathi ĩno ya waki wa demu kwatuĩka nĩ kanjĩtwo nĩ thirikari ya President William Ruto. Gũkanjwo gwa kandarathi ĩno gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũma bũrũri wa Kenya wĩkore ũgĩthiĩ hathara ya ciringi makĩria ma birioni 300 nĩkĩ tondũ arĩa makanjĩirwo kandarathi o nĩ mararutĩte mawĩra mao, gũtirĩ ũndũ matarekĩte, maũndũ marĩa mothe maheirwo thĩinĩ wa kandarathi ĩno maũndũ na wega, no na kũrĩ ũguo kandarathi ĩno ĩrakanjĩrwo gĩũka nĩ gũkĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũngĩgagĩcoka gũkinya atĩ kandarathi ĩyo nĩ gũkanjwo na gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũma Kenya makorwo hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbeca rĩu ningĩ gũtuĩke atĩ twahota gũkorwo tũgĩte makĩria ma ciringi birioni 330. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩratarĩria kĩrĩro na kĩmako kĩrĩa gĩgũtuĩka no gĩkinyĩre aikari makiri ma andũ arĩa megũrĩte mĩgũnda kũrĩa mwena wa Ruiru, andũ arĩa mahota gũkorwo magĩte mbeca ciao nĩ andũ arĩa mendeirio mĩgũnda na mendeirio mĩgũnda kwanja mendeirio mĩgũnda nĩ kanitha na mendeirio mĩgũnda gũgacoka gũtuĩka atĩ title rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkanjwo nĩ igoti kũratuĩka mũgũnda ũyũ ũrĩa andũ magũrĩte mbeca ciothe ituranĩirwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 10 atĩ mũgũnda ũyũ warĩ kana nĩ wa ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi hĩndĩ ĩyo wetagwo special branch kĩruta kĩu ũguo ũrĩa wetagwo Kanyotu. Maũndũ macio nĩ ngũka gũtarĩria andũ mendagĩrio mĩgũnda ĩno na makarĩha ciringi gatagatĩ ka mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 4. Aya amwe nĩ andũ makĩte rĩu mekũrwo nĩ mũgũnda na macoke morwo nĩ manyũmba ma mbeca nyingĩ. Andũ no kũrĩra mararĩra, aingĩ nĩ maroiga atĩ magũrĩte mĩgũnda ĩno o tu tondũ mendagĩrio nĩ andũ matĩte, andũ arĩa magĩkĩraga ithi cia kanitha arĩa marũgama harĩa mathabahu-inĩ acio nĩo mamendagĩria mĩgũnda ĩno. Na kwatuĩka mĩgũnda ĩno mĩingĩ ti gũtangathwo yatangathĩtwo kũndũ, andũ meragwo hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kanitha-inĩ makerwo ũhoro wa mĩgũnda ĩno atĩ na makĩrwo magũre mĩgũnda ĩno meragwo rĩu Ngai nĩ amũririkanĩte acirika magakĩgũra mĩgũnda. Rĩu gĩkĩ gĩothe kĩahota gũtuĩka nĩ kĩrĩro. Ngathĩti ya People Daily, how Ruto has silenced Kenya's loudest critics. Ngathĩti ĩno roiga atĩ President William Ruto nĩ kũroneka nĩ ahotete gũkiria ang'ethanĩri ake anene, andũ arĩa makoragwo makĩng'ethera thirikari na gũkĩrĩra thirikari. Aingĩ nĩ mathiĩte magekiragio ũmwe kwa ũmwe na haha mũndũ ũrĩa hihi tũngiuga nĩwe warĩ mũng'ethanĩri mũnene mũno wa thirikari nĩ Raila Odinga. Raila Odinga akirire ta igana rĩa mbogo o kuma hĩndĩ ĩrĩa ageithirio, o kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ tondũ Raila na Aruna ake makĩrĩ thirikari-inĩ. No kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩhotete kwarahũra andũ angĩ nao arĩa mena mũgambo wa gũthiĩ na mbere na kuorota maũtingiaru ma gĩthirikari. Aya nĩ andũ namwe matuĩkaine no andũ makoretwo magĩthiĩ nenda-inĩ gũkorwo makĩaria na kugũra maũndũ matarathiĩ wega, kuguo na gũtuĩka president nĩ akiririe andũ arĩa onaga atĩ aya no tu mangĩhota kwaria. A Kenya nĩ moete ithenya rĩu na nĩ makoretwo makĩaria na makoiga maũndũ marĩa matarathiĩ wega thĩinĩ wa gĩthirikari, na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily, the Kenya na ngathĩti ya The Standard. Oro agĩcenjama gĩkĩ Kenya mahota gũte nginyagia ciringi birioni 337 kana dora birioni 2.6 nĩ ũndũ wa kandarathi ya waki wa demu ĩtagwo High Grand Falls Multipurpose Dam. Ĩno nĩ demu ĩkanjĩtwo kana kandarathi ĩno ĩkanjĩtwo nĩ thirikari ya President William Ruto, thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Kandarathi ĩno yakanjirwo mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ gũkĩrwo atĩ riboti ya ũthondeki wa demu ĩno atĩ ndĩngĩranĩte na watho ũrĩa wĩtagwo wa PPP. No nake Attorney General wa tene wĩtagwo Justin Muturi aroiga maya mothe nĩ maheni maraheanwo na kũiga kandarathi ĩno ĩkanjĩtwo nĩgetha mbeca iria nĩ mbeca iria hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kandarathi nĩ kũheanwo na kandarathi no tondũ nĩ yaheanĩtwo roka bere gũkoneka no ĩkanjirwo nĩgetha kuoneke kũrĩa mbeca ingĩrutio nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ igũthagumio. Mũturia aroiga kandarathi ĩno ndĩngĩrarekirwo thiĩ na mbere tondũ kwĩ mbeca irenda gũkorwo ikĩrĩo, koguo no nginya kĩrakanjirwo nĩgetha kandarathi ĩheanwo werũ, na kandarathi ĩkĩheanwo werũ mbeca ikĩrĩo tau na koiga atĩ President William Ruto atĩ he kambuni ya China arenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ aruta wĩra ũyũ. Ona kũmakania mũno nĩ atĩ
kurigana na muturi aroiga ati kambuni ino nati ya China ati ni kambuni ya andu anene me thirikari-ini no kambuni ino igacoka igekirwo mauthio ma andu akuma kuria China koguo no kambuni ya andu guku bururi-ini no uthio gekirwo andu a Chinese na ati kambuni ino yandikithirio kuria bururi-ini wa Faranja na ati koguo andu aya anene me thirikari-ini nio marenda kwigwatira project ino koguo nati kambuni ino ya kuma na njira tuikati ni kuheo wira uyu ati ni andu anene me thirikari-ini marenda gutigirira ati ni maruta wira wa waki wa demu ino nikio gutari na kieha ati kandarathi no negukanjwo na bururi ugekorwo wi ugwati-ini wa gutwika ati no gukorwo tugite ciringi makiria ma bilioni 330 Kalonzo Musyoka onake no gwaroiga ati president arakaja kandarathi ino nigetha kambuni ekuruhaine nake ikorwo ati niwe kwigwatira deal ino High Grand Falls Multipurpose Dam yari thondekwo ya kuhingia mabataro matukanite ni kwiretwo multipurpose ne dam yendagwo ihuthirwo na uthondeki wa thitima icoke mwena ungi ihuthike na maundu megi ngirigaca na ningi no yendagwo itwike dam ya uthaitiri wa miyuru thiini wa county ithatu na oho no dam yendagwo gukorwo ina uteithio wa mai ma kunywa kuri andu a gicigo giki kana thiini wa county ithatu ndagweta nyituno ya mai ya dam ino kura Ngathìti no roiga yari kwe cubic meters 5.6 billion ithano turuma ithathatu cia mai na icoke tamburuke kilomita 165 ino ni project yari ikorwo kure mwena wa Tana River na kandarathi ya waki wa dam ino ni yaheanitwo kuri kambuni itagwo GBM Engineering ino ni kambuni ya kuma kuria Ngeretha ino ni kandarathi yaheanitwo hindi ya wathani wa Uhuru Kenyatta tayari kambuni ino ni roiga ati ni huthirite makiria ma dola bilioni 1 kana ciringi hakuhi bilioni 130 gwika mehaririria ma mbere maundu maria metagwo ma feasibility studies na maundu maria magikoragwo me ma mbere nigetha wira hasa ukorwo kiambiriria koguo kambuni ino ni roiga nirikitie gwitirira dola makiria ma bilioni 1 wira wa kwihaririria nigetha makorwo makiambiriria wira hasa riu kambuni ino ne andikite marua kuri kamiti ira itagwo ya PPP ne roiga no nginya irihwo hathara ya guikorwo ni rakanjirwo kandarathi ino uheani wa tende no uyu na ni undu wambiriirie mbere ya Uhuru Kenyatta kuingira wabici-ini gikire kiundu kiambiriirie o kabere mwaka wa 2010 GBM ino ya Ngeretha hindi yo kuratuika ni yahetwo kandarathi ino thutha wa gucindana muno na kambuni nyingi ona kambuni ciuikaine na kambuni ciuikaine muno cia kuma bururi wa China uguo ni kambuni nyingi muno ciendaga gukorwo ikiheo kandarathi ino no kambuni ino yonekanire ati ni kinyaneire maundu uthondeki wa damu na kambuni ino retwo GBM ya kuma kuria bururi wa Ngeretha thirikari yaheanaga kandarathi ino kuhitukira ruhonge rwa National Irrigation Authority kana NIA kambuni ino ya Ngeretha ino ndagweteretwo GBM nio kuratuika yari ike maundu maya mothe yari uthondeke githondekero gia thitima ithondeke mitambo ya irrigation ithondeke nyitiro ya mai matheru ma kunywa na mai mau mangi ma ukihuthirwo na maundu maria mangi na wira uyu tondu ni munene kambuni ino ya Ngeretha heo tenda ni acokire kurihe kambuni ingi ithano cia gwikira mbeca thiini wa project ino nigetha kambuni ino ikorwo ni yakinya kana project ino ikorwo ni yakinyanira koguo kambuni ino ya Ngeretha yaheo wira uyu yacokire gukuruhania kambuni ingi iria iguka guikia mbeca nigetha mbeca icokanirire project ino icoke gutuika riu ni yakinyanira mbeca ciothe cia waki wa damu ino ciari ciethwo kambuni ino ya Ngeretha ino retwo GBM koguo gikiti kiundu thirikari kagia mbeca na mubango uyu ni uria witagwo design fund develop operate and transfer na Ngathìti roiga mubango ino yo kambuni ino ya GBM yari yethe mbeca ciothe cia uthondeki wa project ino na damu ino kinyanire na project ino macoke mamira mateka hinda ka miaka 30 muthia project ino thutha wa miaka 30 igacoka gucokerera thirikari ya Kenya na Ngathìti na gathi na mbere na gutariria na ni ngugite tendering ino yambiriirie uroka bere mwaka wa 2010 kambuni ino ya GBM ni yacokire kuheo rutha rwa wira uyu kuri mweri 10 mweri wa gatano mwaka wa 2023 thutha wa thirikari kuga ati ni iganiire wira uyu wothe ni uroneka ni ubangitwo na njira njega September 21 mwaka ucio wa 2023 agreement gatagati ka GBM na National Irrigation Board ni yacokire gwikiranirwo na kambuni ino ni yacokire kuheana report cia uria wira uyu gukorwo kiruteka maya ni maundu mekikite mweri 8 mweri wa gatatu mwaka wa 2024 thutha wa mweri umwe orige kambuni ino yaheania report cia uthathauri wa maundu maria metagwo technical maya ni maundu mothe megie waki wa project ino report ici ciothe ni ciathurimitwo ni kamiti ya guko bururi ni kamiti ya PPP na report ici igicoka kuyukio vio na kuri August mwaka wa 2024 mwaka muhituku gukirwo wira uyu ni ubangitwo wira na wega na mawira maya mothe magicoka gutuika ati no mambiririe kambuni ino ya GBM kuma hindi iyo etuire rutite report na maheanaga report o ihinda o kaundu meka ni maheanaga riboti na makaheana riboti njithiranu cia haria maundu makinyite na uria maundu marathie na mbere ino ni kambuni ivangite wega ati kaundu gothe marekaga ni marandikaga riboti na magaikorwo makiuga wira ukinyite haha na haria hangi megugicoka guthie oho kambuni ino
nä acokire kå rehe kenjen thä inä wa project ino nä å ndå wa må bango å yå ndagweta wa thitima åguo kenjen nä kå heo maheirwo ä rä te subcontract thutha-inä nä gwacokire kå gä a thä na na thä na wokire tondå he kambuni ä ngä retwo EDF kambuni ä no ä retwo EDF nä kå ratuä ka nä acokire ningä kuoneka ä kä ingä rä ra wä ra å yå EDF ä no kå ratuä ka ä na close connection na President William Ruto ä no EDF nä yo yacokire kwandä kä ra thirikari marũa kå hä tå kä ra rũhonge rå rå ndagweta rwa National Irrigation Authority na marũa maya moigaga atä aya nä magä te må cemanio na President William Ruto kå rä Januari mwaka 2023 ati na mucemanio uyu magite na mucemanio January 24 ati na mucemanio uyu wari kule Florida wa Faraja ati methini wa mucemanio uyu ni mariti uhoro wa project ino koguo maragia maundu ma project irikitie kuheanirwo kandarathi no ndu-ini utari wa kawaida thirikari gä kä gä kawaida thirikari-inä marũa maya ma kambuni ĩno ĩtagwo EDF mathire kwa rũhonge rwa National Irrigation Authority magĩthiĩ kũu magĩcoka makiuma magĩthiĩ kwa department ya maĩ makiuma hau makĩamũkĩrwo nĩ PS wa energy marũa macio magĩthiĩ kwĩ PS wa irrigation na magĩcoka gũthiĩ kwĩ minister wa energy na maũndũ maya mothe mekĩkire mathaa 24 matakinye matathirĩte ũyũ nĩ ũndũ wa magegania nĩ ta nene honge icio ciothe ndagweta maikarĩte wabici-inĩ metereire marũa maya mothe na nĩ ũyũ aya nĩ andũ mena mĩhang'o mũingĩ nĩ ũyũ ũrĩa maũndũ makoragwo makĩgucia thirikari-inĩ no nĩ waigua atĩ ĩno nĩ kandarathi yambĩrĩirie kũbangwo mwaka wa 2010 gaka nĩ kaũndũ karakuonia maũndũ thirikari-inĩ matikoragwo magĩteng'erio maũndũ thirikari-inĩ makoragwo megucĩtie no marũa haha kũratuĩka mathire thĩinĩ wa department ithano makĩamũkĩrwo nĩ anene atano a department ici cia thirikari na magĩcoka gũtuĩka atĩ marũa maya mamũkĩrirwo na makĩiyũkio mũthenya ũmwe ona ũtathirĩte kuma hau kambuni ĩno ya GBM no kandarathi yacokire gũkanjĩrwo na kandarathi ĩno yakanjirwo nĩ kamĩtĩ ĩno ngũgwetete kamĩtĩ ĩno ĩtagwo ya PPP kamĩtĩ ũririkane ĩno nĩyo yatũmagĩrwo riboti ciothe iria ngũtarĩirie riboti iria matũmagĩrwo oro mũthenya nĩ kambuni ya GBM na maikara thĩ makoiga riboti nĩ njega ona no macokire gũkinya handũ makiuga wĩra nĩ ũthiĩ na mbere no rĩu ningĩ kamĩtĩ oro ĩno yakoragwo ĩkĩamũkĩra riboti ici kwa ihinda nĩ maikara thĩ na nĩ makanja kandarathi na kũratuĩka atĩ makanjĩte kandarathi thutha wa kwĩrwo meke ũguo kuma kũrĩa Treasury September mwaka ũyũ nĩrĩo GBM maracokire kwĩrwo matige gũthiĩ na mbere na wĩra atĩ kandarathi yao nĩ yakanjwo na maratathi marĩa GBM yonanĩtie maronania wega gũtirĩ gĩtũmi gĩkĩ na kĩho maraheo kĩa kandarathi ĩno gũcoka gũtuĩka nĩ yakanjwo no kĩo rĩu bũrũri ũrorete gũkorwo ũgĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi birioni 330 iria ironeka no nginya kambuni ĩno ya GBM ĩrĩhwo ici nĩ mbeca iria mekũrĩhwo cia hathara cia wĩra ũrĩa marutĩte na ningĩ ngarama ya gũkanjĩrwo kandarathi ũririkane hĩndĩ ĩrĩa kambuni yaheo kandarathi nĩ kambuni ĩkoragwo yoete mbeca ciayo na mathaa maingĩ na maũndũ maingĩ gwĩkĩra thĩinĩ wa project ĩno koguo hathara ĩyo no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ mũkenya ũrĩa ũrĩhaga igoti makĩria ma ciringi birioni 330 na nĩ kũratuĩka tenda ĩno ĩrenda kũheanwo werũ kũrĩ kambuni ĩngĩ koguo process ĩno ya tendering ĩgũgĩkorwo ĩkĩambia werũ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe a Kenya mahota gũkorwo magĩte more than makĩria ma ciringi birioni 330 gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard Kenya nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ kũratuĩka rĩu nĩ matuĩkĩte akombi na kũratuĩka mbeca iria Kenya marakomba nĩ cia irio na nĩ kũroneka atĩ Kenya oro mweri marakomba ciringi birioni 13 ici nĩ mbeca iria marakomba kuma kũrĩ digital lenders tũnyamũ tũtũ tũkombithanagia mbeca twa thimũ-inĩ twa app tũtũ tũkombithanagia mbeca gũkũ nĩ kwa Kenya marorete gũkũ nĩ kuo macokete gũkomba marakomba o mweri makĩria ma ciringi birioni 13 na gũgacoka gũkoneka hakuhĩ mbeca iria ciothe andũ marakomba nĩ mbeca cia consumption na ici nĩ mbeca cia kũrĩa nĩ mbeca cia mabataro ma kawaida maũndũ maingĩ nĩ maũndũ marĩa atĩ nĩ mbeca ũrakomba nĩgetha ũhũthĩre tũndũ tũtũ wĩkaga oro kawaida mbeca cia kũrĩa ũguo hasa gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania thĩna mũnene ũrĩa andũ a Kenya makoretwo menaguo atĩ angĩgĩkorwo andũ nĩ marathiĩ gũkomba mbeca ta ici ciothe nĩgetha makombe rwĩga rwa oro mũthenya kana makombe irio ũndũ ũyũ ũhithũranĩtio nĩ ngwatanĩro ya akombithania aya metagwo Digital Financial Services Association ũguo nĩ kuuga atĩ a Kenya nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna marakomba ciringi mirioni 433 oro mũthenya no aingĩ ona makomba nĩ marakora mena mathĩna maingĩ megiĩ ũrĩhi wa ngombo icio koguo andũ aingĩ ona makomba nĩ maracoka kũhatĩrĩrio nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa ngombo ta ici report ya Central Bank ya ica ikuhĩ nĩ roigĩte atĩ Kenya aingĩ nĩ maremereirwo nĩ ũndũ wa ũrĩhi wa mathirĩ andũ aingĩ nĩ matahĩtwo na angĩ magekora mathĩna-inĩ aingĩ nĩ arĩa makombete magacoka magakinya handũ makaremwo nĩ ũrĩhi wa mathirĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakuonia andũ arĩa marakomba matirakomba mena ũndũ ũngĩ metigĩirie angĩkorwo mũndũ nĩ egũkomba mbeca cia kũrĩa acoke atuĩke atĩ mũndũ nĩ akinya handũ ona ndangĩhota kũrĩha mbeca ta icio nĩkĩo ngombo nyingĩ
ona ire tararihika kuratuika ni mbeca ciringi ngiri imwe gucoka na thi ngombo iria nyingi tararihika ni cia ciringi ngiri imwe gucoka na thi kuratuika 83.1% ya ngombo iria iratarwo ati itingirihika ni cia andu aya makombaga ciringi ngiri imwe gucoka na thi gutire mundu ukombaga ciringi ngiri imwe nigetha akambiririe kambuni maita maingi waigwa mundu arakomba ciringi ngiri imwe kana mbeca itakinyite ciringi ngiri imwe uyu ni mundu arakomba mbeca ni undu wa mahuthiro ma kawaida ta maundu megie uguri wa irio ngombo iria nyingi nacio iraga kurihika cia keri kwaga kurihika thutha wa icio ndagweta cia ciringi ngiri imwe gucoka na thi ni ciringi ngiri imwe nginyagia ciringi ngiri ithano ici nacio kuratuika itirarihika na gikiro gia 69.4% o ringi ici ni ironeka ni mbeca cia mahuthiro ciringi ngiri ithano ni mbeca cia maundu ma kawaida mundu utindikitwo ni tundu twa hihi maundu ta ma medical kana hihi tuge maundu ta ma urihi wa nyumba o ni kuga ati hari andu 10 aria marathi gukomba ciringi ngiri imwe gucoka na thi andu 8 matikuhota gukorwo makiriha thiri ucio na andu 7 hari andu 10 aria marakomba ciringi takiritie ngiri ithano na wacio ni marahinyiririka makaremwo ni kuriha thiri ucio andu aria marakomba mbeca thini wa app ici kuratuika riu ni kuroneka ni andu milioni 5.5 no miaka 5 mihituku andu aria makombaga mbeca matiakinyite ngiri 600 tanyita ha wega muthenya wa muthi andu aria maratengera gukomba mbeca ici ndoiga cia kuria ni andu milioni 5 na ngiri 500 kaundu gaka karurithanio no ria maundu maikarite miaka 5 mihituku andu aria makombaga mbeca matiakinyite ngiri 600 o ringi giki ni kiundu kirakuonia Kenya ni mathiete na mbere na kuhorokera maundu-ini maya magithina ni turacokereria ane gucoka nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngathiti gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngathiti-ini rucini ruru thaa icio uguo ni thaa imwe gatigaria ndagika 10 ngathiti andi na thurima ni ngathiti ya The Standard ngathiti ino ringi ni iramulika ndeto igi muhunjia mubugugi witagwo Paul Mackenzie uria wahunjagiria andu ake aria mamurumagirira mahunjagiria maundu ma muthiro na maundu ma gikuo maundu maya mothe riu ni manikitwo ni thimu yake ino ni thimu ina ndumiriri cia WhatsApp undu mwe na SMS cici ni ronania wega urikiru wa ndeto ino no ria kinyite ha bagathia meciria marumiriri yake na kamathambia na njira nene muno Mackenzie ahunjagiria andu mahunjio maithiriro ona ni oigaga uhoro wa muthiro ateti uhoro goka ni oigaga ati riu twi mahinda-ini maria metagwo maithiriro ati maundu maya ni marikitie gukinya ni oigaga ati Ngai ni amwaririe na mugambo akimwira oime andu-ini athie weru-ini ati akahunjagie ta Johana Mubatithania na ati athiete weru-ini gukorwo akihunjia uhoro wa gucoka kwa Jesu kuu no kuo acokire kuumirwo ni acirika ake na mamurumirira guku weru-ini guku no kuo acokire kumaninira na maundu maria twacokire kuigua mothe maria moikaine ngathiti ino ni menyete uria uguruki uyo wothe wa Mackenzie watheremagio na thimu watheremagia maundu maya akihũthĩra WhatsApp na kumwe ni andu magandumireria ciitagwo cia SMS kumwe ni atumaga verse cia Bible iria iraingirana na injiri ino yake ya kwira andu ati mehinge nigetha makue ati nigetha macemanie na Jesu maundu maya ma muthiro wake ndathomaga verse ciothe he verse cia Bible iria caguraga nigetha maundu maya moke maigiranite kuma WhatsApp-ini ni atumaga mavideo na atumaga video ari ngurunga-ini ati arehaririria muthiro ati ni kwihitha arehitha acirika onao ni macoka gutuma video oro taici me ngurunga-ini taici maingi Mackenzie ni eraga acirika ta hindi twenda thina wa COVID-19 ati matigetikire njanjo aya ni andu meragwo matigetikire urigiti wa kiriu ni eraga acirika ati githomo kana tuge thukuru ameraga ati ni ngoma na ati matigatware ciana ciao thukuru aingi ni gutwikaga ati matire matwara ciana ciao thukuru kana aria mari thukuru magicoka kweheria ciana ciao itigithomaga ona he handu arathomithia andu ake ati corona ni namba ya ndamathi iria itagwo 666 ati corona riu uria esperagwo si uguo akoiga si warora thina wa alphabet ni ithatu ukuandika ithatu ati o ni 15 wandike 15 R ni 18 N ni 14 uguo ati wataraniria namba icio ciothe iguka 666 ndataraniria ndinona ikingirana no andu ake matiakiuragia ciuria muno uguo akera andu ake ati mahinda ma gwikirwo ruri rwa ndaimono ati nimo maya na ruri rwa mbere rwari kuheo njanjo eno ya COVID-19 uguo agikorwo ati we kuringana na Mackenzie agikorwo no athecirwo njanjo ya COVID-19 we uririkane we na kwa Ngai muranitwo view ati njanjo eno amitaga microchip na ati ruru ni ruri rwa shaitani ona nigaga COVID yokite kuhimbita andu aria mehitie no ningi ni acokaga kwihingica tondu owe ni acokaga kuga ati kumwe COVID ni maheni oigaga ati ni thirikari enyitanire na kambuni cia uthondeki wa dawa ati maheni andu nigetha andu metikire njanjo no ningi agacoka kuiga ati njanjo eno ti kiundu oro uguo ati giki ni kiundu andu marekirwo kitaruri rwa ngoma maundu mari mabuguganu muno maundu mari mahingicanu muno toria maratario ni ngathiti ino ya The Standard na ngirikia na maria me ngathiti ino no turi hauririkane Safaricom ni makoragwo na utungata wa Safaricom Business we muhuri wa biashara haha no onete muruna na mundu wa gugutirithia maundu megi huri wa biashara matikoretwo me maundu mahuthu no riu ni marahuthio ni kambuni ino ya Safaricom kuhitukira utungata uyu wa Safaricom Business ngirikia na ngathiti ya The Standard family imwe kure mwena wa ndia riu ni rehoya uteithio marahoya thirikari na andu a wendi mwega nigetha mahote guthika nyina wao aikarite mocarĩ kahinda ka mĩeri ĩna mwĩrĩ ni kunyitwo nyitĩtwo no kagirio ni thibitari ni undu wa
bills ni kirite ngiri magana mugwanja sha ni irihite no irihite ciringi tangitarika ciringi nyinyi muno andu aya magacoka gutigirwo bills cio ciothe tondu bamwe watanoka gukua ni akoretwo ari murwaru no mathie kurora uteithio ria maraheo ni sha ni mbeca cia igoto andu aya kuratwika mendetie indo ciothe makendia nginya thaburia mendetie nginya itanda gutire kindu kingi gitigarite gia kwendia riu ni kuhoya marehoya na ari korwo mahota gukorwo mena mundu ungi maigua tha nigetha makote guthika mamu wao uria wikarite mocarĩ nĩ ndagweta kĩũndũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ ka mĩeri ena ngathĩti ya Daily Nation makiri ma andũ marorete kũmomorerwo manyũmba rĩu thutha wa igoti gũkanja taito ciao kũrerwo atĩ mũgũnda ũyũ andũ magũrĩte nĩ wa famĩlĩ ya Kanyotu ũyũ Kanyotu nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa intelligence aya nĩ andũ mendeirio mĩgũnda na magĩcoka gwaka ĩno nĩ project ĩrĩa ĩtagwo Imani Estate oho horo wake nĩ atĩ mũgũnda ũyũ wendetio nĩ kanitha wa Deliverance ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Mark Kariuki kanitha ũyũ wa Deliverance kũratuĩka nĩ ũrĩ rũhonge rwa biacara rwĩtagwo Ukombozi Holdings Limited nĩ kuonekanĩte atĩ Mark Kariuki mena Bishop wĩtagwo Masinde nĩ directors a rũhonge rũrũ ndagweta rwa biacara rwa kanitha rwĩtagwo Ukombozi Holdings me hamwe na andũ angĩ kũragwetwo me hamwe na andũ angĩ atatũ mĩaka mĩingĩ ĩno Ukombozi Holdings ĩtũrĩte yugĩte mũgũnda ũyũ nĩ wayo no mũgũnda nĩ kuonekanĩte mũgũnda ndwarĩ wao tũraria ũhoro wa mũgũnda wĩ harĩa Ruiru ndũmĩrĩri Enya andu magure mũgũnda ũyũ yanagĩrĩrwo mũno kũrĩa cirika kanitha-inĩ na ndagweta nĩ kanitha wa Deliverance na project ĩno magĩcoka kũmĩta Imani Estate mũingĩ ndũmĩrĩri ĩno ya acirika kana maita maingĩ ndũmĩrĩri ĩno ya gũkinyĩra acirika andũ mathomagĩrwo Sunday hĩndĩ ĩrĩa gwathira igongona rĩa kanitha nĩ gũkoragwo na manĩrĩra hĩndĩ ĩyo andũ nĩguo meragwo magure mũgũnda ũyũ na makiri ma andũ magĩcoka gwĩtĩkia ndũmĩrĩri ĩno tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaheanagwo nĩ anene ao a kanitha na magĩcoka kwĩyumĩria na makĩgũra mĩgũnda ĩno na njĩra nene kũratuĩka andũ mendagĩrio ploti kuma ciringi mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 4 na ngiri magana mana kĩndĩ ĩyo ndĩraria ũhoro wa kĩa 50 by 100 na ciarĩ shares nyingĩ ciarĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka magana 500 no ngathĩti ĩno ĩraiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩbunga macho na atĩ acirika nĩ kwenjwo menjagwo ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ mũgũnda ũyũ wendagio nĩ shadow brokers shadow nĩ kuga ũyũ nĩ mũgũnda wendagio nĩ broker itekũmenyekana wega kana broker ciehithanĩtie na kũgũ ciĩruru-inĩ itieyumĩragia no haha mbere arĩa marĩ ho nĩgetha andũ makĩgĩa na mwĩhoko magũre mũgũnda nĩ men of cloth ahunjia metigĩrĩtwo ahunjia matwaragio ciũria Mark Kariuki nĩwe general overseer wa kanitha wa Deliverance Church gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nake Bishop John Masinde nĩwe mwambĩrĩria wa Deliverance Church International acirika nĩgetha magũre mũgũnda meragwo Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake andũ nĩ mekũgĩa na ũikaro na andũ maigua ũguo magakĩhũra rũhĩ magateng'era makagũra mũgũnda rĩu mahota gũkorwo mena maithori na kĩgirĩko nĩ kũratuĩka atĩ andũ thĩinĩ wa project ĩno nĩ maitĩrĩire makĩria ma ciringi birioni 10 iria irorete kũnyua maĩ tondũ title deeds rĩu nĩ irĩkĩtie gũkanjwo nĩ igoti thĩna ona ti mũgũnda wiki andũ aingĩ nĩ makĩte manyũmba ũmwe wa andũ aya aretwo Michael Kamau aitĩrĩire ciringi mirioni 34 gwaka nyũmba yake ũririkane no akĩgũrĩte mũgũnda na ngathĩti ĩno raiga agũrĩte ploti igĩrĩ na cigũrĩte ciringi mirioni 9 na araiga we agũrire tondũ ciendagio nĩ kanitha nĩonaga kanitha ndĩngĩmahĩngĩca Kariuki araiga atĩ rĩu kĩrĩa kĩmũrakarĩtie nĩ atĩ nĩ ahenirio nĩ atongoria a kanitha arĩa ehokete makĩmwenderia mũgũnda na mamwendagĩria mũgũnda moĩ wega atĩ mũgũnda ũcio ti wao hena mũndũ ũretwo MBUGUA na akĩagũrire kĩa 50 by 100 mwaka wa 2018 agũrĩte ciringi mirioni 2.5 agĩcoka agĩaka nyũmba ya ciringi mirioni 9 nyũmba akĩte na mbeca cia gũkomba hena Masi Wanjikũ agũrĩte kĩa ciringi mirioni 3 mũnyakane atĩ we na mũthuri wake matirakĩte no na matakĩte hena ũgwati atĩ mahota gũkorwo makĩũrwo nĩ mbeca icio ciothe cia kũgũra kĩa gĩkĩ thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ Ukombozi Holdings ĩratũire ĩtuĩte atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao no marĩu nĩ ũmenyekete na ũkamenyeka atĩ maya mothe marĩ maheni Bishop Mark Kariuki na Bishop Masinde ona kũ maũndũ maya mamenyekanĩte matirĩ maretĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha makorwo magĩtheria ndeto ĩno matirĩ mararia makirĩte ki Kanyotu akuire mwaka wa 2008 nĩwe warĩ majority shareholder thĩinĩ wa Kagaita Coffees Limited arĩa kũratuĩka nĩo marĩ ene mũgũnda ũyũ wa kũrĩa mwena wa Ruto hĩndĩ ya Kanyotu arĩkirie gũkua mũgũnda ũyũ wakĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩake ũgĩcoka kũrĩ family yake no na kũrĩ ũguo ona mũgũnda wĩ wake nĩ wacokire ũkĩenderio Trade Setters Investment Limited ĩno nĩ kambuni nayo ĩrakuruhanio na Kamlesh Party nĩ actually kũratuĩka nĩ kambuni ya Kamlesh Party nĩo nĩ warĩ gĩcanjama-inĩ kĩa ũici wa Goldenberg aya ndagweta Trade Setters nao makĩoya mũgũnda ũyũ makĩwenderia andũ maretwo Marriott Africa Limited mewenderia kambuni ĩno ya Marriott mũgũnda ũgĩtinangio broti makĩria ma 100,000 igĩcoka ikĩneo rĩu Ukombozi Holdings aya ndagweta nĩ ya kanitha no rĩa
kuratuika riu ni ati ona ukombozi no yendagia mugunda uyu handu-ini ha Kamle Smartini maritwa riu ni macio maragwetwo na gwathio kurorwo gwicoka kuoneka maratathi ona maria mahuthikite ma wendia wa mugunda uyu maratathi macio mari fake Oguo neguo kuri ya mwathani korate hekaru koya muno hekaru nene hekaru daihu hekaru daihu tu hekaru tu hekaru to nini kulingana na mwiri ukigana tahara mai mai yogi kuruka no hekanitha hau kanini ga kanitha kehoka jiguaga betio ne yatho maitaria no anga maria makaga bara riu kura ndo maigana oguo na ndo mone kanitha adia gweta mundu na ndo mone kathedro ele kathedro ele edina gogo wota githingithia ni basilica athele goma githoga hekaru ri no ria etagwo ate uria wagwithirie aikigira gitindika walls mithingo cia kanitha ni Solomon kanu ile ari na hinya njambeo aya tabu njiguo rohoro waingira aya kande no ri ithe saitani ndoka githoga hekaru riu ndarenda kugwithia we enda kugwithia riu tawe saitani aingira thiini waku no na riu no mwaka tindike hekaru mwena na mwena eno ndangihota nino ekirire ngundi ugu eno nakegeria ri ona geria ni kuremo eno nejake wega ona yaku ni ndona gejake wega akienda kugwithia githingithio kana ngathi tiga no mwitikiiririe ri hekaru no ngai ni amiakite wega ngai ekire hekaru no nginya akimikira Jeremy ne hekaru ina dirisa riu ri hekaru ina kihara niki ni mabati thari iguru riko mabati ma makome riri maria mona thiini riu awi hekaru ikiritwo mabati macio getha kugio theri ngore kona muthenya hekaru ekirirwo sanja yes kwarwatia ekina kiumia kero kiumia kia uhotani na maundu manene maria megwikorwo magikika tuguthie kiumia giki twihokete Jehova yes maundu maria mothe tugwika tugukorwo tuigite Ngai mbere ane njui mothe no megukinyanira kengwire karibu na njira ya mwanya gitoka tonya wapowe man yes neno ni coconut jamba karaone ngere mwenjerere turega ni Friday tuigaine Friday atigire ugithiurukia mibara kuria kuria githoko na mihiuragia andu bona atagigicete tondu andu ni magwagira tukunia muno na mundu aenda apron Riu bahati yaku ni haria wathiurukia haria kiarugama riu andu maiga he andu ni urakinyaga break ati he kaundu ndireka ukarugamiria hau na andu agithongori thank you muno ni undu wa ndugu iria mwatuanirie wendo muingi muno muthenya twari ku muthenya wa Friday yini weekend ni rakwagirire muno ndirathire uguo njururite uguo ngionaga mamisi uguo no ndirathire handu turekagwo ga CT scan ni ndiramenya CT scan ati ni wigirio handu urorwo mutwe ni urorwo ka wi sawa no ati ni undu munene no kwirwo ihi mundu ni aragikara ukemenya riu ri ni uremenyire ekadeta ndiremenyire no ti guothe ni matinanyo ni mbica icio mathirire ndona ni nguguruka mathira mainuke atizi ni cito tukuigira ekadeta Kamau Ibrahim yathire gicenjia dini riu hoya na mathaa 10 na haria ari akarugama agaturia maru okay that's good ini riu are scan ni ri aingirio ri anga 10 ragutha mathaa makuhoya barakinya orire ingirio riu ndakirorete na iguru ndagitara taingira karumu kare aguthurima macini ri ai ucio nake arakoma riu arokira araturia maru ndagitari riu ni agicetete kamacini akona haha ri aingira ararigwo atiri kendekira andu eri ri ni gukui
Karigo mitwe iri ndirona maitho ndirona thitho rimwe riu uri ararora ri taramenya kurathia ati riu ugembu wacokira akora aya okay akone dugata retana na iguru retana na iguru ne kwagite mutwe aya Safaricom